muthenya ucio no na muthenya ucio maroho manjiria kungira hau ndaiguire kindu kianyingira o rimwe urona thi icenjetie no na rire ndaumire oguo ndatunganire SYMO niigua anyoka ngai ndatunganire na nyoka ya metaga SYMO akijiroka unyonie nyoka iyo rauga to nie ni ndirenda guthie SYMO ndamura ina hau thio mikore akigucia SYMO tugithie no na hau ndugire nyoka yari ino niki twakorire SYMO SYMO ino riria ndakinyire he mburi iyo mburi andorire ta mundu SYMO nona mburi andorire ta mundu SYMO bea ciaingiha ona mugeni agiokire kou ona aciari matiendaga mugeni oke kou tondu wikarite uguo na ni muthenya uigua bea nero watumirwo bea iratheka ndakura ndakirie gakire uguo kamuti ga gibiriti uguo mangaiga kihorio SYMO kanyitira ke hau uguo murango-ini ni ndakagucia nigetha ngwatie nyingire kwina utheri no kahuhirwo kuhuo biu SYMO ukaigua ni mona no wahuhwo guoko. Yes, karibuni sana eroreri aitu ndamunyita ogeni kuria guothe muri thiini wa platform ino itu SYMO K official na ndina mugeni ndinake muthenya wa umuthi ni agukorwo akituhe rugano rwake na no rugano rugukorwo rugitufundithia maundu maigana na uo wikare hau na ndugagithenge mwitikire twambe tukirihe thiri wa maundu maria twina guo mo tayari lands and housing and SYMO Creative Training Institute tushoke tuthie na mbere. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Kithu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice place. When did you join SYMO? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in SYMO. Many things. Good. Yeah. Just come to SYMO and see yourself. You've learned, right? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, car yote.
So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George, Yeah. tell us something. Welcome to SYMO. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata kisikia video kuna surprise nitawaambia usiku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki bedhe. No, aliza swali. Sema something. Watu wakam SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you going? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Keara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. What are you studying? Digital journalism. Journalist Muhammad Ali hapo hivyo. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So naweza sema SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good.
Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO, studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SYMO, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Nyambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. So mugeni wito karibu sana. Na ni thank you ni gucera guku ni ngwenda riu introduce uge maritwa maku na kuma hu tucoke tuthikirie rugano rwaku tuthira mbere. Ni njitagwo Benson Njuguna. Benson Njuguna njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Naikuru. Okay. Handũ hetagwo Elbagon. Elbagon. Handũ hetagwo Warubaga. Andũ aingĩ nĩ moĩ kũu. Ni kũu ndigĩkũĩ mũno. Kũndũ gwĩtagwo Warubaga. Rĩu niĩ ngĩciarĩirwo kũu Warubaga. Ngathomera kũu. Na ngathomera primary kũu, ngathomera secondary kũu. Na after rĩu mathomo ngakiumagara ngagĩũka gũkũ Nairobi gũgetha. Okay. Aya rĩu nĩ tũgũkĩambĩrĩria kuma gũciarwo tũtarĩrio ũrĩa ũkũrĩte nginya ũgĩgakinya haha na no tũgũkĩmenya kĩrĩa gĩa kũrehe. Rĩu niĩ harĩa gũciarwo gwakwa rĩ ndakora ndaciarĩirwo kũu mwena wa Naikuru wa Rubaga, harĩa rĩu ndokire rĩu kwanjia kwĩmenya, kwanjia harĩa rĩu mwanake akinyaga kana harĩa mwana akinyaga nĩ ũkũmenya kaũndũ, nĩ ũkũririkana kaũndũ. Twarĩ handũ hetagwo Turi, handũ hetagwo Chandera, kũndũ gwĩtagwo Chandera. Kũu nĩkuo twarĩ, no nĩ hakinyire handũ mami rĩ makĩhĩngĩcana na mũthee na mami agĩcoka kwao akĩhana tora agĩcoka kwao. Rĩu agĩcoka kwao rĩ gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 11, gwitũ twĩ ciana 11. Koguo akĩũra he ciana iria athire nacio na hena iria atigire. Rĩu niĩ ndarĩ ũmwe, niĩ ndĩ wa gatandatũ harĩ ciana icio 11. Rĩu wewe ũmwe wa gũtigwo hihi? Rĩu nĩ ndĩ ũmwe wa gũtigwo, he arĩa athire nao no rĩu nĩ ndĩ ũmwe wa gũtigwo. Rĩu mũthenya ũcio agĩthiĩ rĩ ona twatigirwo ciana igĩrĩ, niĩ na brother yakwa ũrĩa nyumĩte thutha, twatigirwo ciana igĩrĩ. No aya angĩ hena arĩa marĩ anene, koguo nacio magĩthiĩ nao rĩ ndacokire nao kwao. Mũndũ athiaga rĩngĩ agakwama Warubaga, agathiĩ haha kũrĩ arata acio marĩ anene acio angĩ. No in short niĩ ndarĩ mũnini, no thutha wakwa nĩ harĩ na ciana ingĩ, harĩ na ciana ingĩ 3 thutha wakwa ndigiri nacio. Nona iria ciarĩ thutha wakwa nĩ ciana 3. Rĩu tiga aya angĩ agĩa arĩa athire nao ciana cigana, ciana 3 iria ciarĩ thutha wakwa, na rĩu aya angĩ marĩ mbere. No rĩu ndabuatĩte ndathire nake, twatigirwo nake. Rĩu ona ndiakĩmenya nĩ kũra kana nĩ no kumagara, tondũ no ũrĩa mũciari angiuma amwĩre nĩndĩroka, na tondũ no mamu wanyu rĩ nĩ mũĩ akoma nyũmba no arĩũka rĩ niĩ mũgakiuga sawa. Rĩu mami nĩ agĩthire. Rĩu brother yakwa twatigirwo nake rĩ tondũ athire gĩthaa kĩa rũcinĩ thaa ĩmwe neumĩte, tondũ nake baba ndakoragwo kuo arĩ Warubaga na Chandera nĩ haraihu, koguo arutaga wĩra Warubaga. Ona rĩu marĩ brother yakwa twatigwo nake rĩ
aganake akiona sa onake ni eguthie hebia twatigirwo maciringi twatigirwo kindu twendi twaru ciari twendi cia maciringi nona riu mwana utigirwo mbeca ta icio uranyita ukaicika ihora guoko tuna ni mbeca nyingi muno uyu mwana utigirwo maciringi ta mau ri tuna ni mbeca nyingi muno to maciringi mau twagura he tundathi twaguraga ciringi yo no aneagwo tundathi tutano tundathi tutatu nona riu tuona ci mbeca nyingi muno riu brother yakwa ri akindigira ciringi 10 ciringi imwe ciringi 10 akinjira thie kugira mami ni aroka nona na ngikiona ni sawa to ndagitigirwo mbia ri ni njui haria nduka ri tabatara kindu ni ngwika atia ni nguthie ko no ndi munini tondu ona ndingirete cukuru to na cukuru ndaingirire njereirwo muno nona brother yakwa nake agithie itoe kuria athire gwa shosho witu ri riu shosho wa mamu wa baba witu ri ti haraihu na Chandira ega center no ri guthie gwa shosho witu ri ni handu kwoko na handu tekwoko muno riu gwatuka ndona brother yakwa ndaroka ri he ngiona Shadi gukoma ndeika nona ngiuga gwatuka gwika atia nguthie gwa shosho ndiguo na riu ndaika icio ciothe tondu nona gwathirwo kiroko mukuraumire kiroko ringi gwakinya thaa 7 nake brother yakwa niguo athie ngiona sha riu ku ndatindire nginyita nyoni ha uria twekaga nona nyoni ici ha uria twategaga nyoni na kirai ukaiga kirai no gacoka ukaiga tukima hau ukohereria karurigi ugacoka ugathie haraihu yoka ukagucia riu ni ndatindire wira ucio nginyita nyoni hwaini ri ndona brother kwa ndaragiuka ri ngira nyoni ciakwa ngiambata nacio gwa ciocio ira ciocio nyonire na nyoni akinyingata nginjira ici ndukurehe gwakwa akinyingata riu nani to ndirenda kurekereria nyoni icio ri ngika atia na tondu ndina safi cia nyumba ri gikiinuka tondu gutiari nduma ndingirite kwari kindu 6 we 6 na nuthure murata heka kahike ho kari karata gakwa muno kari neighbor kau getagwo Kamau ngiona niwe nguhuthira oke tukome gwitu nona tondu ndaigua guoya gukoma ndeika na ngigika uguo ngithi kwao ngimuhenereria ndamuhenereria to ngiri na mbeca tumandathi ndena tuo nake ri mari ona thina ta ithuĩ koguo nake kuona he kindu kirari yo ri hena tumandathi ri na nituo twatigagia hindi yo ri akiona ne gwitikira nona koguo tugiuka nake riu nake ari munene hanini kungira koguo nitakuhenereria henagiriria nyambe ndimune kiria ndiramune acoke eke atia acoke ingate Kamau agigiuka tugiikaraga thaka hwai ni gukinya thaa 2 nginjira arenda guthianga guthuguma arenda guthie ngimura ni sawa na tondu no ndari naguo ndari munini ngimuruta nja agithia geke atia no haria ariginyukire uguo ri ndiamenyire ni guthia thire agereire thutha wa nyumba agithie ni nani ngigitinda hau jetereire Kamau ri Kamau okay tuingire nyumba Kamau ni aroka Kamau ndaroka riu ngikinya handu nginya ngikiwa reke ndore Kamau kurora Kamau ona ndari ni athire ngigicoka nyumba riu ngikirigwo ngikiaga undu ungi to ndeika niguo mami ni athire brother akwa ni athire ngiuga ngukoma ndeika buroti yo toikaraga ri yari na mitaranda iri na o mutaranda wari na nyumba 7 mweno nyumba 7 na mweno nyumba 7 nyumba icio ingi ciothe itikaragwo to ni nyumba cia thukangite mbaũ igakuanga nona ona ni ciuraga kwale msimu wa mbura riu ri nyumba ire yari njegega niyo tuikaraga uguo no riu nyumba yanyu no yaikaragwo nyumba itu no yari no gutiari na andu angi no ithuĩ no ithuĩ twari kuo no ndatigwo ndeika nyumba ici ingi ciothe uga ni cigana mwana kwina nyumba 7 mwana kwina nyumba 7 na ciothe ona mirango ingi itire mirango ingi mirango iho no ni kinge uguo ndatigwo ndeika riu nyumba itu no yari nyumba ungiaingirire ukome to nona baba ni ageretie gwikira makotoni guhurira ki mabodi uguo yani gwitu gutiuraga uguo no icio ingi ona ndungiayoire kikiwa gukoma ndeika we SYMO utuko cio ni gukoma niki gigikoma utuko ri ndaiguire mabati manjia kumunywo ateke muico kuma muico uria ndaiguire
yani nona uria we nyumba wigua mabati manjia kumunyuka igua ni mabati maramunyo uria mundu ekiraga nyundo nona ha mundu ahorukagia nyundo ukarukia mushumari ukaigua nema ucio ni mushumari uragucio ukaigua okitwo na raini uguo maroka makirutagwo he ugakoinaina na ndi mwana umenye ona ndiwe kana no njuge bukana niki ngwika ndi uguo guo yari reke ukindie guo reke ukindie niguo riu ngaigua mabati ni marutirwo mwena uria ni urikire riu ona mwena uyu riu ha mutaranda witu ri niguo utigitie na ndukuma korora no ureka uguo SYMO no ume riu ona ni ukuma kana ona ukirite miringetini uguo we ukirite uguo tu kira gikika gikike yani we wetereire uguo atiri undu ungi agikinya riu ni nyumba itu niguo ni marutire biu ni marutirwo biu na ndiraigua mararutwo makiwithagio no ore ungiruta ibati we iguru urirekie ndiraigua ni mararekio no riu ri ndingikwira ne amagaua kanire mwene nyumba akiuga marutwo yani uri hakiri cia koiranyonia kana ni uri auka uguo niguo iranyonia mabati makirutwo rira magwakinyirwo ne gwitu kurarutwo ri kiwa ne mane gwitu kiondo kiu giuka githirite nona gwitu gwakinyirirwo nikuo kuroka gurutitwo giuka githirite uka kuhorerete ona ngikoma ndire mwana ona ni ngire ni toro ngikoma rucini ri ndokirire guthie kurora mabati maria mekurutagwo no witikie kana urege ona rimwe ndiakorire rirutitwo ona rimwe uguo oria kuraire yani oria ndiratigire niguo kuri ngageria kuingira nyumba ici kurora kana hingi kwina mundu ukomaga ku na gutire mundu oni na gutire mabati makirutitwo gugigikia muthenya uyu ngiri brother yakwa uria athiete warubaga nona riu twicandira ndakwerwo gano rwa candira twicandira athiete warubaga ati kugira mami agiuka agicoka ngikimuhe rugano uria kuhana ngimuhe rugano ugituika ni uguo o muthenya ucio ri tondu baba ni akiguire ri mami ni athire ri agiuka oka ri nake ngimuhe karugano kariku karugano kau ngimuhira baba he mundu utukuhe mundu uraruta mabati aracoka reka ati aracokia no riu umenye ndi mwana ona ngimwira maundu tau ri aroerera tari serious nona arona no uria mwana ngika atia angiaria kana ni guoya nona haya ona aranjuria uragire guthie gwa cucu niki ndirathire cucu ranjira njike atia njoke tondu na cucu ndirona toy kama mami ni athiete kuringana ndirona toy nona to brother yakwa ri ndathire kumwira niwe wari munene no ari ndi mwana ngithi kumwira mami ni athire kana ekuo kana ndari kuo we ikara uguo riu baba tondu ari warubaga ri agituingiria cukuru kuu Candira he kana thari getagwo babu agituingiria cukuru kuu nona riu ni no brother yakwa naingirite mbere uyu wathiete ri umenye ari cukuru ari umenye nathari ni ukoragwo na bebe ni ukoragwo na topu na ukoragwo na itagwo ki ino getagwo ni kore bebe mido na PP1 PP2 nona nigetha uma hau ri ugathie class 1 bebe brother yakwa ni akingirite ni na ni ngikingira after guikara ngari baba agituruta tondu brother yakwa riu ari topu ri ndikigeranio enda guthie ke interview athie class 1 na to ni ndakoretwo ndaingira ndari mbere akiona nie kurutwo ni raithi nona to brother yakwe hakuhiri athomere ku aikarage gwa shosho ni na ni akinjoya tugiharuruka nake warubaga guku ndoka ri kumbe ari na kahoteli nona riu baba witu ni kahoteli ari nako ugithii uguo akiruta wira uguo kahoteli nako agaga kihinga gakihara tutaikarite muno ri mami ri agicoka nona riu mami agicoka na ikarire kindu miaka iri agicoka riu arakora ni muri anene one agicoka nicho ndaikarire muno tondu agiuka nani ni hindi ndari topu ndaroraga thie ndari njike interview thie class 1 tondu ndirikanaga wega ona interview niwe wandwarire nona ni acoka no riu acoka ciana irio kire nacio ri ambire agiuka na uria ufuatite thutha muiretu wiho witagwo Jerry agiuka na sister yakwa wiho witagwo Jerry aya ngidio kuria matigite nona to ni hari na
ere aria maumite njeri thutha nona ngwirire athira na ciana ithatu iria ciafuatite thutha thua yange mari mbere yakwa ri ona ndi mwana wa ndariga kana ni itu no ni ndirona ni itu tondu nona marakoma guku ni maroka nona angiona ndiamenya kana ni itu moigwa tu ciana cigana niguo acio athiete nao riu ambire agiukana aokire na njeri peke yake nie ri nderwo o ni njeri wanyu o ne nona akirona acia ngiri ni magoka rucio mami agigiuka na magi baba nake magigicoka nona mami na muturire ugithie na mbere no riu ri haria tuikaraga ri ni twari na thina muingi muno tondu ona uria wa watukomborithitie nyumba iyo muri kuria waigua gukirukio mabati ku ni tumire sadira riu tuka wa rubaga ona kairia getagwo il nona kairia kau getagwo il ni hari hoteli iho etagwo hotel il kuria babanyu one riu hari na ka hoteli nona riu ni iri icio tuka guikara riu mwene kou ri ni thina uria twari naguo ri ni atuhea ringi ni ari na ikombe broti oyo tuikaraga ri ni ari na ikombe ku oka kuiga indo ciake agetha koguo he waru agethete ciari kuo riu ingi wakora ni imereire ona ni ciumirire mahwa waru cio ni ahea mami nigetha eke atia aturugire tondu mami ni athia kumuhurira nguo muno ona riu ni ahea mami twaru ingi wakora kwina mbembe ku ni irirwo ni mbuca muno na tondu ye ndararia mutu wa guthia ri akona ici ni iguthuka ingi akane mami ona mami agatuthira ciathiagwo na ringi ciina nona nyamu iria ihuhagwo cietagwo ndo mamiura mau mbembe ngiuma muno he nyamu iria ciumaga ciunukaga ugekaga ruhuho-ini cigekate ciathianagio na manyamu mau nigetha mutu ndukanyihe nigetha tuone gia kuria nona kwa bahati njega kana tuge ni kwa bahati njega ri mami akiigua fununu he mundu urenda mundu wa wira na mundu wa wira arenda ri ekumuhe nyumba ya guikara nyumba atari irihaga na buroti iyo kwina mugunda yani uria guthie buroti ni iyo aririhagwo muico wa mweri 2,500 yani we handu urihe no uririhagwo 2,500 no wira wa mucio ucio no uriruta tondu ni kwari na mugunda kurima kuu nona yani ni buroti iho no ina part ingi ya mugunda nona we oheo nyumba uikaragia kuu rorage no nduririha nyumba we no uririhagwo 2,500 muico wa mweri ngwiciria mami maria na baba makiona haha ri haha ni hega aikorwo no uikaria na no riruta mawira maku ri riria urendekana ni riria kurima kuu kana kurimira ringi waru kana mbembe nona tukioha thabari riu tume warubaga twambate handu hetagwo Sarama kuma warubaga tugithie handu hetagwo Sarama riu kuu nona tugithie riu nginya Sarama na ithu no turakura tondu ona riu ni nyingirire nginya class 1 ona riu thaici turathama guthie Sarama ndari kindu class 3 ndari munene riu hindi ndi munene at least nona ndari class 3 tugigithama tugithie Sarama riu na ciana iria ingi mami atigite ri othe riu ni mokire ciana ici ingi igire nini ciari thutha wakwa he uria wetagwo John na Mburu riu acio ni mokire riu ni ndakorwo nie njeri ucio nyumite thutha John na Mburu na bado ni hari muiretu mukuru gukira uria afuatite thutha nona brother yakwa o watigirwo gwa shosho uria riu mbere yake ri onake ni acoka muiretu wetagwo Nyambura no ciari munene riu nani no riu ngithingira cukuru ya PCEA primary school etagwo PCA de class 3 muthenya umwe ri ni ndaumira tene ndari na huthira ya kumira tene nigetha nginye mbere ya sister yakwa riu we thutha yakwa tondu ni akinyaga mbere muno akandira irio gakorwo na tuirio turia anjigire ri ni tunini tuirio tangihuna riu o mundu ni akoragwo akigiginyana ati tuumira tuthumagira thaa 9 class 1 2 3 maumagira thaa 9 riu kuma class 4 ri kuma class 4 cio maumagira thaa 10 nona riu thaa 9 gikinya uguo ndakoragwo hurite kaguru na kilomita 3 kuma cukuru nginya haria taikaraga ni haraihu muno kilomita 3 ngoro ndakinya nginya mbere nyambe ngairio ciakwa ndie sister yakwa taneka atia atanoka tondu oka tuirio turia kundigiria ndiehuna niguo riu muthenya umwe ri ndaumirire tene ngikora ona haria mami toigaga cabi ri umuthi ndanatiga hatire cabi haria aigaga cabi tugoka tukahingura nona muthenya ucio ngikora
athire na cabi SYMO ikirugamite njoguo na riu kuria tuikaraga burotio ndigwa ni buroti na ina mugunda nayo yari o hena nyumba iria tuikaraga haya ha gatagati hari na riko hari na turiko twiri kariko kamwe ka murango ri warorete nyumba iria tuikaraga nyumba ici tuikaraga ni nyumba igire ni sitting na kuria bedroom nona yari nyumba igire kariko kamwe karorete nyumba iria turaikara na mwena uyu ungi wa thiri ni hari na nyumba ingi itaikaragwo tondu ciari thukangu na bado kariko kamwe ri karoretie murango naku nyumba-ini icio na haha ni hari na kioro na ni hari na ikumbi na ikombe riu ri thine kwari na kiugo kia mburi nona ikore na kundu mburi cingiingira nona makombe makagwo he ikombe iguru na mburi no cingire nona kwari uguo ndakinya ndi wa mbere uguo ndakwira yedi akirora Safina ni ndaga na ndamenya riu no njetereire mami oke ndahanire ta mundu waingirwo niki yani ta kindu gigugwetereire gia kuingira kuma muthenya ucio SYMO niguo thina wako wanjirie niguo akugio ni maroho muthenya ucio nona muthenya ucio maroho manjirie kungira hau ndaiguire kindu kianyingira rimwe urona thi icenjetie thi igacenjia tu nona to partiko turia tukoragwo thi nona kwina riua ungirora thi ri hetunyamu tuho tucainaga nona to partiko tu ndatuona na maitho ta twi haha takanyamu ngioya unyiti uguo wikie muhuko kapati koka one no atu tunini ai karigwo niki alafu the same time ni ndaigua thiorora yani kihana tari kiundu kianyingira uguo nganyita mutwe ngeka kigarigwo niki nona no ndiri o munini ndira bakonoti ihenya niki kirenderea na mbere kiundu kiu gikinyingira after daika nini to nginya ni njikarire thine kuigua thiorora giuka githirite o daika kirathira mami aikorwo akinya akijuria niki ureka thi niguo urekira giko kiki ngimura he ni ndaigua mutwe ndaigua oru reka athia ndaikara thi haya na wituika uguo muthenya ucio ni agiuka muthenya ungiri utuku ri umenya gicagi baba niwe wetagirirwo kena mutu mami akoragwo arugite nyeni cigitwo nyumba nene etereire mutu baba okenaguo riu nyeni ni ciakihite na ikaigwo nyumba mugeterera mutu riu kariko gaka twarugagira ri gaka karoranite na nyumba itu ri ni kauraga riu tutingiarugi kwari ihinda ria mbura ni kuuraga riu ona wigireire kindu riko mwaki ni kuhora wahora ni kaura no ruga kange ka mwena uyu ri kari kega riu muthenya ucio twarugagira kariko kariku to twarugaga na ngo nona twarugaga na ngo riu kariko gaka kange ka mwena uyu niko twarugagira he ithaa ria hwaini ri gathaa kwari kindu 6 riko twari nie na sister ucio ufuatete thutha na brother wetagwo John na ka brother getagwo Buru no ruwa umenye ni anini nona no igwa ni de class 3 riu umenye nona ciana icio ri ifuatanite ni tatukathi ni nini he ihinda ria hwaini ni ngigwa guthikioro SYMO akiri mucii gukiri na andu ndigwa guoya kikiingira nyumba ngioya ngathiti to twithia na ngathiti kigithie kioro SYMO njimothia na ngathiti gwathiago na ngathiti SYMO ni cita ngathiti to ni mabuku mangi ona twataruraga ni mabuku wataruraga ko wamenya haha ibuku ri ni rithiru riu ni rio riari taticio na noka ugakora kioro gucuritio ibuku rigima we ni ugetarurira tubenji turi urenda nona kigithie kioro SYMO de kioro ri ndikinamireire haria brother yakwa wiho ungi bado munene witagwo Maina ri ngionoka riu umenye ha ngiona ni oka aringaringa ndamura ndiku ni ndamuona to gukire kioro murango kire na mianya nona no ambao wina mianya ona titakwe ona ndurenyitirira ndona niwe oka aringaringa ndamura ndi kioro nathie SYMO reke ngwire ndari kioria ndekaga nona ndarugama kioro kiarigainie na bafu alafu bafu yari na mianya nona bafu iyo ndonire ihura mwaki SYMO yani kiuthari kihana mwaki ngirigwo bafu kuhia nyingi kwa ihurire utheri bafu nona bafu ukihura kiutheri kiho tu urona tu kiutheri giki ni kiutheri kinene gukira uri utheri ubatie gukorwo na kihana mwaki niguo nona gikirigwo niki gikiuga ni kuma
riu umenye kioro giki ndirauma ri kirigainie na rugiri nona rugiri ruthiete oguo nginya gate-ini rugiri-ini ruu ri ni hari na rubao rumite SYMO nona rire ndaumire oguo ndaumire kioro oguo ndatunganire SYMO niigua nyoka ngai ndatunganire na nyoka ya metaga SYMO nyoka nona kamuti ga Christmas uria kagemagio uria kameta oguo ndakura nyoka ya rugamite githemba oguo ya meta oguo SYMO niguo nyoka yo yanyumirire riu nona kiundu kiria kia mbere uria ndaiguire mutwe uria ndaigua kizunguzungu oguo niguo ndanjirie kuigua na riu umenye ndiwe SYMO kuhoya ndiwe ingi undu ndoe kuga no cindwe no menye kuria riko ndigire sister yakwa nyumite thutha na brother cigana brother igire na ni anini meri komo ni mai mareka atia ni mai metarire matheruke magima riu mai matherukaga makigagwo thi tweteire baba oke na mutu nyoka ni anyumirira SYMO we kumirora oguo he ndaiguire mwire ndainainaga kuinaina no menya ni kwaurite no menya gacira ga guthie kioro ri gakoragwo na tumithuke yani turi marima nona turi marima kurite twina mai ukinyaga gaconjora gakurunda ndakinyaga oguo gaconjora ngagwa thi riu ndathie ndiraora ngiuga gacindwe no menya ndiwe kuo ndungi ni cindwe peke yake ndathire ngiuga cindwe yani ndaigua kiroho kiu ni kiragucia yani ni kira ndauga cindwe ikandekia ngikira oguo riu nie ndoe kuga cindwe ndathire njugite cindwe kariko gaka ya mari ri ndagwireire murango-ini yani ndageria kuingira ndirateretha ndaigua ta ndiragucio ndauga cindwe aya mari guku riria monire SYMO uria ndoka na no ani ciana othe makihura kona-ini wa utiro renda ndimukwiririe othe mehurire kona-ini makianjia kurira nake mami nyumba riu mami turamwita ona tondu ane maugiriirie fiu maramwita na kidangiuma ahoria niki no kumura turamura uka aroria he guka njui niki niguo ndangiuma SYMO ndirakwira oguo niguo ya tondu ndaramenya nake muthenda ri aroka aumeri muthenda ri aroka riu ona ni kuhinga hingire murango wega akihinga no mirango wega ihingagwo na githigii murango hakorwo na githigii mwena githigii ugekira kirubao gigakira uona ni kuhinga hingire ciana cie kuria hinya yake ni hinga na ciana iria cie guku ri ni marenda ndimakuhiririe kithi ukuhiriria mundu makaugirira no makaugiriria ndio nyoka iku nyoka ndiakimenya no uramiona ni ndamiona SYMO he ona ni marenda ndimakuhiririe kithi ukuhiriria ni mbu gutiro renda ndimukuhiririe alafu no bahati tondu nona mai mari riko na ni gutheruka matherukaga ona mai mau ni ingia magwiriire na tuhia uru muno SYMO no reke ngwire ciana icio mbu cia thandire ikurira riu ithuothe ni twanjie kurira tondu nanie ndiri o mwana ni kurira maoria niki ngamera nyoka nyoka maigua SYMO maigua ni nyoka gutire renda ndimukuhiriria othe kona-ini o ndagika iyo ri tukigua gate ya hingurwo riu twaigua gate ya hingurwo ntwamenya ni baba rĩa maiguire gate ya hingurwo othe magikena magithii matengereire baba makiuga Beni arauga nyoka arenda gutucakithia he nyoka baba kirigwo niki nani agikora riu haria gukomete ni no cindwe ndirauga riu to nani ndaigua baba ari ngigia na kahinya ngigiukira ngithie nani ndimutengereire ngimwira ndona nyoka akiuria ati wona nyoka ku na kioro-ini mamu anyue ku nyumba nake mami igua baba akianjira kuhingura mirango akihingura mirango akiurio ciana iraugiriria na ndungima gucirora akiuga we ni ndaigua mbu marauga nyoka marauga oka we no ume alafu menye riu gicagi SYMO ri gutire thitima twahuthagira nona tawa uyu wa ngirathi ucio niguo yani ucio niguo wari the main ucio niguo twahuthagira riu nyumba nene nona ha sitting riu guku riko kwari na kanyitira nona kanyitira riu niko twahuthagira kanyitira ati ona ni ungiumire nako githie nyumba ono takinyite ri kahore niguo nona kau niko twahuthagira riu umenye ta nyumba kwina tawa wega baba thimu iria ari nayo ri ni kabambe nona gaka kabambe ka batoni no riu ri ni maria me matoci manene nona akinjiroka unyonie nyoke orauga to ni ndirenda guthie SYMO ndamura ina hau thio mikore akigucia SYMO tugithie
no ndako nona hau ndugire nyoka yari ino niki twakorire SYMO twakorire ihuti nona ihuti nona mahuti makuraga magutega huko meho wekera irima-ini ria huko meho manungaga huko igwe muruki ucio yuke hau hakuye na irima riu kiu nikio kiuti twakorire kimwerete hau ona kia kirigwo kiuma ha tondu ndakionete nona he ruba rumite hau agucagia kahutithia kihuti kiu akaja we ukahutia kihuti giki niguo ya winaguo ugite guoya handi utukitie u nona akahutithia kihuti kiu no ni ndakihuti ndaigua ngunyerere cieho nona ona ningi kiona ni mane ihuti nona ni nguonete ni ndona ni nyoka na ni kumeta metaga no riu twacoka na baba ndakora niki ni ihuti uhoro cio wi kinya hau niguo no SYMO na ke ngwire guoya wanyanjiria hau kioro nie guthie ndukota kioro niguo heka bible keho kanini ka New Testament ni ukoi ndakona muno ndathia kioro na kau karega King James ndikanyitite ndina mwihoko ati riu gaka nikuga kugitira na kari oku nyumba no kuma hindi yo ka bible kau niko kaheaga hinya no ona ndathie nako SYMO ni kuma muthenya ucio ukigia guoya kioro guthie gitigira hau riu ni ndame ya mugunda ni SYMO kana na hau thutha utuko muthenya nginya muthenya SYMO guoya ora ndari naguo muthenya ni ndingiathire kioro turario horo wa muthenya ndingiathire kioro iyo tuko basi utuko riu ni kwefu biu guoya ndagira broti yo SYMO nona kou niguo riu guoya ukinyambia hau kioro ndingiathire riu nie no njethire karatathi nona turatathi twa naironi no njethire karatathi thiire kioro hau njoke ndikahiurie okuria gakagwira SYMO niguo tondu riu nie kioro sa kuingira kioro tondu ingira kioro ngona bafu ya kana ngacoka ngona nyoka ngigira guoya hau na kuma muthenya ucio aciari makirigwo he mwana uyu ri auga ona kio yani makihana ta mekira kaundu kau eta matanekirira muno nona neta matina koya no ritu no ni maigwo ria ndamera nona niguo kou toikaraga ri mwene buroti iyo ri ni kwari na mburi ari na mburi na akoretwo yaciara yari na kamori kanene alafu ni mburi iria maitho ri cihana cikoragwo cirereire haha ni urona mburi hana uguo maitho haha ri cirereire kaundu keho maitho mothe meri cina ka black haha nona ciona mburi ciho cina ka black kwari kimsimu kia kugetha mboga yani andu ingi ni mahandite mboga ndaumira cukuru ri na miaka njira njoi konia ngirire mburi yo mahuti nona mboga cia temangwo mahuti mau maumaga nona mahuti mau ma mboga kikirwo ngire toti hanene ndagiraga ri no guikuruka andu ndaikurukaga nyongania mahuti mau njoke namo na ngigika uguo ngiuka yes karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr Kamori ngucira riu na nigwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho uguo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the way haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie mko karibu sana tutako SYMO K reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori roreri wa SYMO K TV na nie ndakugeithia nie Kamori SYMO andu aya nie ndwaraga site mahura thimu no nie twaragia nao umuthi ndi mukenu muno SYMO tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through
koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambia thabarĩ ya ciĩko. Yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Director, we karibu sana. Asante sana. Rĩu ri SYMO ri tugeithia andũ aitũ. Nĩguo. Tionanĩte. Nĩguo. No Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega. Na tũkehoka onao o harĩa mũndũ arĩ. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega, nĩ amũgitĩrĩte. Nĩguo. O toguo Kamoriga. Teng'ere. Tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo. Nĩguo. No ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamoriga andũ arĩa othe na taitũ ciao. Nĩguo. Koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ. Nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ ta hamwe SYMO. Nĩguo. Thank you so much. Director handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno. Nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka. Nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa. Mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50? Wow. Tuge nĩ 30. Na rĩu ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ. Ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director. No nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu. Ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. SYMO rĩu rĩ ĩno nĩ extension ya Katutu commercial. Nĩguo. Katutu tũtũire tũinĩte. No mũndũ ũtoĩ waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩwe no. Ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra SYMO nĩ Kanani. Kanani ya Kenya. Nĩguo. Actually. Na SYMO haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũno. Koguo taũni ĩno SYMO nĩkĩo tũmĩtaga commercial. Tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Na SYMO kũndũ gũkũ nĩũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩ werĩa. Maĩ mekuo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Barabara nĩ weyo. Mathibitarĩ, mathukuru, taũni. Gũtirĩ services citarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Gacoka ngakwĩra ngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu. Nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ. Nĩguo. SYMO hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno o ũrĩa Kamoria gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taitũ icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia. Nĩguo. Karibuni sana eroreri aitũ. Na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha broti. Twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna. No niĩ ona tondũ nĩrendaga gaburoti haha. Ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra SYMO ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete broti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo. Actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka. Ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera tũkaria marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makorwo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro. Na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno. Ĩtiguo. Na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩaya gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number
urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira title yaku igire ritwa-ini riaku niguo eni mwi karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina kamori wahura namba yo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire mapu ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene title ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map title ni gugukinyira o wega muno muno mugikienda guka office ri kuria Thika muga ni ukingira Thika uhituke fetro hau ya share eti haria gatito hau share hena building itago MCO Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukora office tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathi hau guothe ni uguciona so asanteni sana director ngociria nduka hena ciugo ingi gikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo amen ndo toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ingi guka ugukora ni milioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindio ndwahotire riu haraima milioni igiri na ndwahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno amen thank you muno ona Ngai amurathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe title ni mwakigwa title ciothe ni nyumu gutire mundu ungikorwo wina kiuria so riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo SYMO K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera asanteni sana nona ndirio mwana he uria mundu nona imwana icireraga thungura he uria wonaga kimwana kinyitite karati gikihe thungura nona yani thungura iraria unyitite karati iyo riu niguo ndendaga njike mburi iyo nyite maboga maungi kagatia kimehe no riu nona kuria mburi iri haria ikombe haria rungu wa ikombe nona riu ri mburi ri ikiingira rungu kona-inĩ biũ na niĩ tondũ ndĩ mwana rĩ na nĩ mwana ciana na gũkunga handũ rĩ ngĩkiuga nĩ ihinda ngĩkunga na mahuti makwa thiĩ njĩke atĩa thiĩ nengere mbũri SYMO nĩwe rĩrĩa ndakinyire he mbũri ĩyo mbũri yandorire ta mũndũ SYMO nona mbũri yandorire ta mũndũ SYMO ũguo twaroranire nayo ũguo ngona nĩ meno ti mbũri ĩrandora nĩ mũndũ nona ũrĩa mũngĩrora na mũndũ serious ũramĩigĩra kĩhuti ũguo kanũ-inĩ ĩrĩe ĩkehera ũguo ĩkeheria kanua ũguo ĩgakũrora SYMO mbũri twaroranire nayo SYMO reke ngwĩre ndaumire rungu nona rungu rũrũ ikũmbĩ ndaumire mbũri ĩyo nĩ ndamĩheaga mahuti kuma mũthenya ũcio ngĩtigana nayo mbũri twaroranirie ũguo na maitho nginya ũngĩrorana na kĩndũ kĩngĩkuumiza rĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ngunyĩrĩrĩ ciĩho ciroka mwĩrĩ-inĩ nona ndĩ rungu ngungĩte mbũri ĩkũrĩa atĩ ndĩramĩtwarĩra mahuti na nĩyo twarorana nayo ũguo kuma mũthenya ũcio mbũri ngiuga niĩ ndireheaga mahuti rĩu nginya ngĩanjia kũhũrwo tondũ ndĩrerwo thiĩ ngĩre mahuti he mbũri no niĩ tondũ nĩndĩrona ĩrĩa ti ta mbũri ndĩrakinya harĩo ĩgacenjia maitho ma mũndũ biũ SYMO haiya tukirorana na mwamirutite ku yarĩ kũu mbũri ĩyo yarĩ kũu nĩ ya mwene buroti mucio wĩna ngoma nona mbũri ĩyo nĩ ya mwene buroti na riu tondu ni murarihwo ri nayo ni mubatie kumihe mahuti ti ati ni kumuhe amuheire kumuhe asa mburi yo ni yake iku kuria araikara ri to araikara warubaga na warubaga-inĩ nĩ taga center koguo area nene ya kurerera mburi gutire mburi arehete kundu kuriku arehete ku mburi yo yari yake gugituika uguo yani tumaundu tuingi ndirona kuu ndirera aciari ngona matiro na ndamerire nginya horo ucio wa mburi kimena ndathi kuhe mburi mahuti yadora yacenjia maitho ndiramihe ndiraria ndamigera kanũ-inĩ ĩkeherie kandora ndauma no ama tumaundu tu ndanjia kumera haya muthenya ũngĩ rĩ ngiumĩra cukuru rĩ nĩ kwauraga nĩguo mburi yohetwo bara oyo yohetwo bara nĩ kũraura nĩ kũrathuthua nĩ niĩ ndĩroka kũmĩhetũka nĩgetha hingũre gate nyingĩre ĩno mbũri ĩyo yataimanire na niĩ mbũri
no nä mabå ri marä a monaga må ndå makegutha magoka makuohete na må kwa nona mbå ri ä yo ndä rakå Saimo yokire ä kä njohania ä kä anjia kå ngucia no nä yanjoha magå rå nä ndagwa aiaiaiaia mbå ri ä yo ä regatha ä raoka hakuä nawe ä kegutha nä ta må ndå akä enda gå kuna kå gå rå nona må ndå akä enda gå kuna kå gå rå yani ä njohanä tie nä ndagwa na mabuku makwa ĩraka ĩkegutha ona tigana nona harĩa yahũrĩrĩirwo hau nĩho handeithirie to nĩho haumanire mbũri yeguthire Saimo kwĩgutha hakuhĩ ĩnyune magũrũ nginya rĩu harĩa yahũrĩrĩirwo kamũtĩ kau rĩ gakiuma na nĩ yanjia gũteng'era na kũu nona nĩ yanjia gũthiĩ rĩu niĩ gwĩtana rĩ ngera mami mbũri nĩ yatua kanjĩra nĩwe wamĩka nĩwe wamĩhũra nginya yatua mĩteng'erie ũmĩcokie na gũkũ rĩu niĩ nĩ ndeng'erie mbũri ndĩmĩcokie na mũciĩ no mbũri ĩyo rĩ nĩ ta yendaga nĩ ta kũndeca tondũ wa rĩrĩ Saimo ndamĩkuhagĩrĩria mbũri ĩgateng'era ĩgathiĩ handũ haraihu mũno ĩkarũgama ĩkandora Saimo mbũri nĩguo ndamĩkuhĩrĩria ĩthiĩ nĩgetha ndĩmĩhũre coke ngĩthiĩ kũmĩkuhĩrĩria ĩgateng'era ĩgathiĩ Saimo ona ndateithirio nĩ andũ mokaga rĩu nona kũrĩa mbũri ĩrathiĩ andũ moimaga na kũu makĩhũrĩre gĩka atĩa ĩgĩcoka aciari makĩona haha rĩ handũ anga ti hega we nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera maingĩ ndĩramera rĩ makĩona ca mwana ũyũ ũrĩa araiga nĩma makĩbanga gũthama na tondũ nĩ ũndũ wokire ihenya rĩ nyũmba ĩrĩa monire rĩ rĩu tume Sarama gũkũ mũrarĩhwo nĩ mauma rĩu gũkũ tũrarĩhwo makĩona tume tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Kasarani na rĩu nyũmba Kasarani nyũmba cia kũu rĩ nĩ nyũmba yani nyũmba thũkanu biũ ona nyũmba ĩrĩa monire rĩ tondũ nĩ ihenya rĩ nyũmba ĩyo Saimo wĩ nyũmba rĩ ũtukũ rĩ ona mũndũ akĩhetũka bara na toci yake nĩ mĩanya ĩrĩa ĩkuo ona nĩwamenya ũcio nĩ ng'ania wahetũka nona ona na maroho marĩa matiandigire ona kĩoro gĩkĩ kũu twathamĩra ũguo ndonaga ũtheri nona afu kwanza ndathiaga ngakora kĩoro kĩrigainie na bafu ũguo aiaiaiaia ngona gũkũ no ta kũrĩa ona kũu no gwakoragwo ũguo kũu ona tũtiaikarire mũno twaikarire kĩndũ wiki tũgĩthama kũu no kuo mwathama nĩkĩ Kasarani nakuo twathama tondũ nyũmba ĩrĩa tũraikara rĩ nĩ heho nona kwĩna ciana ingĩ nini heho ĩrĩa ĩ nyũmba ĩyo yani nĩ nyũmba ũguo tu ya nĩ ta handũ ngĩrwo tu amba ũikare haha mathaa ũhurũkĩrĩre haha nona nĩ nyũmba ĩhana ũguo tu hau naho rĩ twaringire wiki igĩrĩ tũgĩthama rĩu kũrĩa twathamĩire tũgĩthama Kasarani tũgĩthiĩ handũ hetagwo mathitima ma stima nona rĩu tuoka tũhetũka gacenta gaka ka Warubaga twambata handũ hetagwo ma stima matuĩku kũu Saimo nakuo reke ngwĩre nĩkuo ngoma rĩu erutĩire rĩu kũnyarira biũ we harĩa twathamĩire rĩ nyũmba ciarĩ njega cio no reke ngwĩre nona mbĩa iria ciatũmirwo nyũmba ĩyo yani twathamakaga mũthenya nacio mbĩa cigoka gũthamaka ũtukũ wĩ toro waigua wagwĩrwo nĩ mbĩa ta 5 hamwe mbĩa citeng'era ĩni ũkomete ũraigua mbĩa cia kũgwĩra hamwe 5 na cirakũgwĩra nona ũrĩa mbĩa ĩngĩkũgwĩra yũre cirakũgwĩra cikamba kũhorera wacingata nĩguo cirĩũra Saimo mbĩa ciaingĩha ona mũgeni angĩokire kũu ona aciari matiendaga mũgeni oke kũu tondũ wĩikarĩte ũguo na nĩ mũthenya waigua mbĩa nĩ watũmĩrwo mbĩa iratheka mbĩa cirahana tarĩ gũgũthekerera ndakwĩra wĩikarĩte ũguo na nĩ mũthenya waigua ciagerera ciringi-inĩ igũrũ cigathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ cigacoka mwena nĩ ta macindano ta ciĩna macindano mbĩa reke ngwĩre wĩikarĩte ũguo kona igĩrĩ ciahĩtũka ũguo ithatũ ciathiĩ kũu nakuo reke ngwĩre Saimo mbĩa nĩcio twatũmĩirwo nona mbĩa gaburoti kau twathire rĩ mwene gaburoti kau rĩ nĩ harĩ na space ĩngĩ akiuga akĩenda kuongerera nyũmba cia mahiga nona nyũmba cia mahiga akĩenda kuongerera na nyũmba cikĩanjia gwakwo mũthenya ũmwe rĩ nona ũrĩa nyũmba cikoragwo ciakĩtwo ti ndĩku nĩ ciĩkĩrĩtwo matirisha na mĩrango no mĩrango ĩyo ndĩkĩrĩtwo icicio nona matirisha no matirisha ta ĩno ya gwĩkĩra icicio nĩ njĩkĩre no hatirĩ icicio na nyũmba thĩinĩ ona ndĩhakĩtwo rangi ndĩkĩtwo process-inĩ ya kũrĩkio mũthenya ũmwe ngiuma kũgũra maguta ma tawa rĩ tondũ ona kũu gũtiarĩ thitima rĩ ciokire gwĩkĩrwo baadaye rĩ
ngiuma kugura maguta ma tawa ri ngihetoka ri to no nginya ngihetokire nyumba ici irakwo nigetha uthie ru haria tuikaraga nyumba ira tuikaraga no yo yari ya mbao nona kiuka kuhetoka oguo ri nyumba ici irakwo ri ngiona kwina TV na nona ni nyumba itari irarika SYMO TV ngiona kwina TV ngiona ni TV eno ni TV ndirona nona ngiona ni TV riu handu ndware maguta ri nie ngirugama ona ni kahiga ndoire ngikinya nigetha hote kuona wega TV eno ngirugama hau SYMO ri ni TV ndirona nyumba itari ndiku ni nyumba itari ndiku no nie ndeigua kwina andu ciari nyumba ta inya nyumba igire ndirona kwina utheri nda kwina andu nona ni TV ndirona ndirica-ini nona ndeja riu ndugamite yo ndirica-ini ati ni TV ndirona anga ndaikara muno ri mami akiuma guka kurora niki akingora ngethetie hau akiamba akihura ruhi we ndarona TV ino ndarona ni ndama ni TV nguonaga kile ni TV ri kurona nyumba icio na ni ndiku na ni amego na ni magutiari na andu no ni ri ni TV nguona ni TV nguonaga hau ni mbea cia tuingatire mbea icio ni cia o hau mbea ciingiha nginya mwathama mbea ciingiha riu nginya ciari mona riu guku ri tondu raiga nguo ni iraria nguo ikaria ki o hau ri ni atumia ri anga mami akigua thutha wa nyumba iyo na hau ri hena buroti ingi na hena vacant nona tugithama niguo we tugithamira na hau thutha we kwari 2014 to ndirikana to niguo ndagimarire nie na ndari class 6 okay nona 2014 ndari class 6 okay kidithemba kiu ri ona dio ni ndirathie kugimara ona to twaruanire na brother yakwa o ria wibere ni gwathia oguo umenye riu nie ni undu wa mathina ona ndi town ngicaria maskirebu ma kwendia ndi town ngicaria makara to ni twetha tumakara oguo gathio kenderia andu nona twagerirwo bara tugetha skirebu icio tukirwo ni kimureka kumbe MCA wa Rubaga iyo ri MC uria wari kuo ri wetagwo wa Julia ri kumbe auga ni ekurihira imwana ciothe kugimara okay nona ndio aciari yakwa maigua auga ne kurihira imwana iria iragimara mwaka ucio riu imwana ciumite kundu kuingi nona area yo yothe ya Rubaga ciumite kundu kuingi angi makauma Mariushoni angi makauma ku moke magimarire kuwa Rubaga thibitari itagwo Nyayo hospital nona riu nie ri na ndari biashara ine gwetha skirebu ri uria wari atutire ri leo wokire gutwetha okay yani gwethirwo mundu uria uratutira tutiui nona tutiui kana ni turathie kugimara wega umenye kwari Dithemba ithwe ni twathia ireyo nona ireyo muthia ringi ni kwagethwo mwathie gwetha mbembe iria itigarite ku iria itigirwo icio cia kio gitagwo kiriyo nona ni twathia gwetha mbembe icio no wakora no wendia mbembe ona ngano ni twahura kiriyo ni wakora wahura kiriyo kinaite yani ore roka na mbembe ri uroko cigite wakora no akinya kinaite riu ithwe ni twekite maundu ta mau ona ndegurire nguo ciakwa cia gwikira Christmas umenya gicagi no wibangaga ona ithwe nguo cia Christmas twakiguraga na kiriyo ni nona gicagi no wibangaga riu nie na brother yakwa ni twagurite nguo nona no nguo icio twagurite cia Christmas nicio twekirire tukiuma yani tutiamenya yone twicumeri tutiamenya nicio tugwikira no ingiona ni cia nenehaga tondu menya mundu agimara ri mundu agimara akiuma ri ni akoragwo anorete kaundu keho nona ithwe tugikigirwo tugitwarwo kuria Nyayo tugitwarwo Nyayo hospital na tukigimara twagimara ri tugiuka tukihiuhirio wega kahinda kau ndikuona undu wothe no SYMO after riu kugimara riu hau niho ngunyarirwo wega nona after kugimara tuthi na mbere after kugimara ri hau niho maundu mekungora kiriu nyambe ngunde tumai twagimara na brother yakwa ri riu menye brother yakwa ona ekuria gwa shosho nona kuria twamutigire kuria kwa mbere kuria ndaigua mabati makirutwo umenya kuona na ingirire riu class 1 arathomera ku riu umenye arathomera riu ni oke tugimare no ithwe twari class ndari class 6 na kiari class 6 to ni ndathamio na kuria ri
ndoka guku gwi baba ari handu ndwarwo bebe ndatwarirwo topu nona riu tukigana na brother yakwa twari kirathi kimwe nake ari class 6 na ni ndari class 6 riu menya twagimara twi 6 turathie 7 na ni twathomire umenye mwana ni uri ungimuonia ta ungimunania muno ri no gwe gwika no ni twathomire umenye ndagimara de class 6 ndathie ndaingira 7 na ndaingira 8 na ndarikio wega na ndiatigire primary in short ndaikarire social muno na ciana iria ingi ona aria matari aru tondu riu icinge ni ihe nona na ndio ndiki kinene giki kinya ciari ni marona ni marue nona giki kinene kironekana giki ni giki ata ni kirue nona nyumba yo twagimarire tondu riu menyeru ni ndarua ndithie gukoma na ciari hau kana wikara nyumba iria ciari maraikara riu nyumba yo nona nyumba yo ndagimarire riu gathingira kau ni buroti ena andu ta 10 nona aciari maraikara kuria we nae kanyumba kau twagimarire kari vacant koguo makiona moe tugimarire kuu na bado twauma ri nyendere gwika atia guikara kuu to brother yakwa agikara gwa shosho we kanyumba kau ndonera maundu SYMO muthenya maundu mahorera ndagimara ki riu ni ndauma riu ndi kiumeri nona kiugitagwo kiumeri kia ngoma sitagwo kiume mundu umetagwo kiumeri riu ndi kiumeri nona bas riu ndi kiumeri no riu mwanake kweigwa na ciana ici ingi ciri okuo niguo riu kanyumba kau SYMO na riu wika kana muguikara na brother yakwa ri riu cukuru ni ciacokwo nona cukuru ni ciacokwo riu brother yakwa ni acoka gwa shosho tondu athomagira kuu short athomeire kuu primary na athomeire kuu primary nginya akarikia arikia niguo kire riu guku niguo kire warubaga agiingira secondary nona no reke ngwire kanyumba kau riu maundu maria nyoneire kanyumba kau he ni maundu marito muthenya umwe ri ndi toro ri riu ndi toro riu afu menye gicagire ni undu wa heho ri mundu akoma na vesti na kinyatha nona muthenya umwe ndi toro ri ngiigua tha thita ona kwari utuko biu yani masaya saa 8 ngiigua tha 8 tha 8 ndeigua ri ngiigua sa nyumba ino ndire ndeika kwi mundu wi nyumba aracora nyumba nona agathi koneno ena slippers nona mundu ena slippers agiuka ona eja wa gate agiuka ni ukuigua ni mundu aroka nyumba ndiraigua uguo ai kwi mundu wi nyumba reke ngwire SYMO ngithigina ndimirigitine ndingihumburia nona tondu utigire wika no ru no igwa kwina mundu nona uria mundu angiuka ukuhiriria ayoka ukuhutia ona uhingite maitho kuigua ngunyirire nya njuri ikarwa he kaundu ndihumbikite na mirigiti ndeigua uyuma arenda ndaugite ahumburania tondu igua ni gukokite kuhumburia ri ahumburia niguo nguga mbu nona uyu wi nyumba ito ino ahumburania uri muoguo niguo nguga mbu riu nie ri no cindo ndirauga haria cindo iria njugaga cindo no cio ndiragweta ayuka kuhumburia uguo kiundu kiu gioka githirite niguo ucio ni muthenya wa mbere utuko ungi SYMO ngomete uri womio nona kumio ngomete na ndeigua mathaa mau ma thaa 8 umenye undu ucio ndurekika ati ndi toro itekiguigua undu ucio urekika ndeigua ni uria ti ukomete ona mundu angigwete njari ni ugwitika nona o ndeigua guikaranga SYMO ndakwira ndomirio nigua akomio nirona movies cia Nigeria ona mundu ekaguo ko ati akaruta mahinya meho agakomia mundu riu ni ndomirio SYMO undu tangikondo umetio ndongioya guoko ndongiruta kuguru no thiini wa meciria makure thiini wa meciria makwa undu ndaugaga ona ndingiaria ndaugaga na thiini shidwe nona shidwe icio nitamenya shidwe icio nicio ngacia na noguo ndoi ndiwe kuhoya to kanitha ria ndathiaga ri ti kanitha ici cia roho ati ukuruthio urutwo ati anga uria kuhoya uria uri hoyagira nona ni ndoyo kuga shidwe we ni uthiirwo turie maru uhoerwo nona iyo niyo kanitha ndathiaga wanyita ngiumio SYMO kumio bio otiro na kaundu kau ni kaikaraga torona ni kangeikarire ta ndeka 10 uguo umetio otiro ndureka ukageria riu shidwe icio ndaugaga shidwe nginya kiundu kiu ukagithirite nona kiundu kiu ukagithirite niguo demoni ni SYMO mami witu ri
ni athoma kanitha ya Itambaya nona meo ha Itambaya timo korino agendi nona agendi mohaga Itambaya cia marangira cia mahua Mami athoma kanitha itagwo Deep Faith Believer Church. Okay. Wanyita. Riu demonini ri nitwathiaga nake kanitha iyo. Itagwo Deep Faith. Riu no ria ngereire maundu ma maingi ona ndathie kanitha ri kanitha ici riu cia kawaida ri ona ndathie ri muhujia auga mundu ena ibatara ri ni ndarikana maundu maria ndiragerera ri kauga he reke thie hoe ona ndathie ndahoerwo undu ucio no urikika ona uguko ndungi mukari wanyita riu ni maundu ta mariko magokoraga riu tiga kumithio na kiria nona kwanza muthenya ucio he Sunday ndaumirire mbere riu kanitha ndathia riu ri na hari itarenda kumigweta ritwa ri tondu ni uikaine muno warubaga iyo ri muthenya ucio muhunjia ucio augire mundu ene ibataroke aturie maruto hoe kama mundu wina undu arenda kuhoerwo ni ngiuma riu ni ndauma na ngoro yakwa ngiuga ndenda kuhoerwo undu uria nyonaga wiki atia uthire no tuko ucio SYMO utuko ucio o githaa kiria njukiraga SYMO nona tha icio tha 8 nona ngomete uriri-ini ndakura ndareheirwo githingithia SYMO uraikaikio uriri-ini na maundu maya riu mambiririe kuma riria mwathambirie kanyumba ndakura githingithia SYMO githingithia ndi uriri-ini yani ndaikaikio iguru na ndi uriri yani urire ugikinya thi wendo rurakinya no ru nie to ni ndaigua ni gukoragwo na maundu maithingithia no ru githingithia kirayokire githingithia kirajika iguru uguo ta ndagika ici ithano SYMO githingithia na the same time no ndiromithio yani ona githingithia kiu gikuo gutiro ndu ingika githingithia rucini ri riu nani ndiraira githingithia kiu giukire kuri andu othe ni maiguire gutiro ria githingithia kingiuka hari nie peke yake riu ndauma ngiuragia mundu ni wigire githingithia kiuma kuo kanjura guthingithia kogurukaga kwa ndajirie na mami kirigo nyuka mukomaga atia mutinaigua ndoririe ni ibothe SYMO gutire mundu wau manjaga kuria we ni wiguire ona akanjira sa ngiona ni madina thina no uria ndekwo SYMO ndakwira SYMO ndaingiraga uriri uguo nona kanitha no mami athia eno ya Gitambaya he nyimbo mainaga cia mahoya nona cia mahoya ici cia roho nona ici cia roho ici one Ngai waria memwo nyimbo ta icio riu nie to ni twathia na mami ri nyimbo icio ni ndendete muno SYMO riu nie itakomete ongiinire nyimbo icio cia mahoya no reke ngwire SYMO ndaina nyimbo icio gukoma wega madakoma wega takana gutiri undu gwikika no reke ngwire njage kuina SYMO kana njage gukorwo ni njikire kaundu kahana ungai uguo SYMO uria nguona riu ri nyimbo icio ndainaga ngaigua ni yani ni ndiratwarana nacio kio ndaina ri nita kiondu kiu kirangora ri gitirenda nyina nyimbo iriku yani nyimbo ici nita kirahura ni irahura maroho mau ni iringata maroho mau ndaina he kaundu ndira connect nie na nyimbo icio kaigua ni iroka no wega nyimbo cia roho ndiramaanisha cia roho nona nyimbo ici ikoragwo mabuku-ini cia roho riu one nyimbo icio cia roho mutheru icio nicio nie ndaigua cikinyingira na nicio riu ngiruta nyimbo icio nicio ndainaga SYMO muthenya umwe SYMO ri nona guko ndahuthagira kanyitira nyumba ero ndironera maundu mau ku ndagimarira tondu na ndagimara wikiragwo nyimbo ri ni kwari na maredio mau no ru mahuthagira betiri ni betiri ciahuthikaga betiri ciari igiri eno yathira mwaki iyo ngioko ni gucanjitwe yani ciacenjanagio uguo na ni kuhoyo ciahoetwo koguo twagimara ri ene ni moire nona riu ni ngicoka muturire-ini uria wa kawaida wa kanyitira although thitima ni ciokire cigikirwo baadaye no anyita riu ri muthenya umwe ri ni SYMO ndaingirire nyumba riu ni thie njoe gibiriti haria njigireire kinya mundathondekete kihana kimetho uguo nona ni thie njoe gibiriti hau gwatie tawa eno SYMO haria ndaigite gibiriti ndathire ngikega biu riu ikibidi nyume nyingire kwa mukuru njoe gibiriti thie gwatie tawa riu ni guo uria wari nyumba iyo SYMO ndaigua ndire ndewika nyumba iyo riu ndaingiraga ngamba ngarora rungu ngaige na ni mangona gutire kindu no utuko vile kugadio kwanza he utuko wiho SYMO
nditoro ri nona nganditio ndingĩka ati ndigwa kwĩ mũndũ ũkomete nona ndĩika no kwĩ mũndũ wĩ thutha wakwa ũkomete ũngĩ yani ndire ndĩika ũrĩrĩ hena mũndũ ũngĩ wĩ ũkomete yani ndĩika yes ndire ndĩika no nawe mũkomanĩtie na mũndũ wĩ thutha waku nĩ ũraigua hena mũndũ wĩ thutha no rĩu mũndũ ũyũ ndũngĩhota kuoya guoko atĩ ũmithie wĩigue no wĩ mũmithie wĩ hau wĩ mũmithie nona ũmithĩtio wĩ hau kumithio SYMO ndũngĩkondũ ona atĩa kana atĩa SYMO ndakũra maroho mau manyarira rĩu niĩ ngĩona wega nĩ ngathiĩ na gĩbiriti ndatũraga na gĩbiriti ta mũndũ wa thigara mũhuko nĩ ngathiĩ na gĩbiriti kanyitĩra gaka rĩ ndatigaga ndaiga ha mũrango-inĩ nona ha mũrango-inĩ nĩgetha atĩ ndoka nyambe ngwatĩrie ha mũrango-inĩ nyingĩre nako kwĩna ũtheri SYMO mũthenya ũmwe ndokire kũgwatia nona ũrĩa ũgwatagio ũguo ngĩthiĩ kũgwatia kanyitĩra gakĩhuhwo SYMO gakĩhuhwo na nĩ mangĩhuhwo nginya guoko ngĩigua nĩma nĩ kũhuhwo ndahuhwo SYMO kũhuhwo biũ serious ona ũguo ũkaigua nĩma ũcio nĩ mũndũ wahuha kamũtĩ ka mbere kamũtĩ ga ona gagatatu katingĩakinyire SYMO ndaumire ngĩthiĩ ngĩingĩra rĩu tondũ nĩ nduire rĩ nĩ ngimarire nona ndirenda kuonia aciari ndĩna guoya tondũ ndamera rĩ ũmenye rĩu maũndũ marĩa matiramakora wanyita maũndũ macio na matirona niĩ ndĩrona mwenyewe na maũndũ macio nĩ marakora o marona nĩ nomo nona ona ndamera matiroera ũndũ yani nginya hanire ta menyerire no maũndũ maya ndĩragerera ndĩrahana ta menyerire tondũ ona ndamona gũkoma nyũmba ĩyo nona maya mothe ndĩragerera no gũkoma nyũmba ĩrĩkũ ndĩrahana ta ndĩramamenyera ndakũra ndakirie gakĩrĩ ũguo kamũtĩ ga gĩbiriti ũguo mangai gakĩhorio SYMO kanyitĩra ke hau ũguo mũrango-inĩ nĩ ndakagucia nĩgetha ngwatie nyingĩre kwĩna ũtheri no kahuhirwo kũhuhwo biũ SYMO ũkaigua nĩ mona nĩ wahuhwo guoko kĩrigwo karĩ wĩ nyũmba nĩguo rĩu guoya ũcio ndũngĩarekire nyingĩre nyũmba rĩu brother yakwa rĩ aya nini rĩ ngĩgĩra brother yakwa wĩtagwo Mbũrũ ngĩtua nĩ gĩbiriti itarĩ ngĩingĩra ngĩuga ndĩrenda gĩbiriti nona rĩu tondũ nĩ mahingĩte mũrango to kwarĩ tukũ nĩ gũkoma makomaga rĩ baba akĩra Mbũrũ andutĩre gĩbiriti tondũ rĩu naniĩ ndĩrenda oke na gĩbiriti agwatĩrie nona agwatie nyone kana nĩ ndĩna thĩna agwatie rĩu auma rĩ ngĩtuona nĩ gũthuguma ndĩrathuguma na hau ũguo nona ngĩmwĩra ke hau ngwatĩria ke hau ũguo mũrango-inĩ ngwatĩ na akĩgwatia na ngĩũka ngĩingĩra no reke ngwĩre nona ũtukũ ũcio nona ũrĩa kũgĩaga gĩbii nona gĩbii ndakũra ũtukũ nyũmba kwagĩire gĩbii SYMO nyũmba kwagĩire gĩbii ũtukũ gwakwa nona kanyitĩra ke harĩa no ndirakona wega nĩ gĩbii kĩrĩa kĩ nyũmba karigwo kwĩna mũndũ wakia mwaki kĩrĩa wakĩria mwaki nyũmba ndogo kaingĩra kana nĩ atĩa no nĩ ndogo ĩtaranunga ndakũra SYMO kwagĩire gĩbii ndona ũguo tũnyĩmbo tũrĩa twakwangia rĩu niĩ ndingĩakomire itainĩte nona ndanjirie kũinĩra hau ndingĩakomire itainĩte nyĩmbo na ti nyĩmbo ciothe ndainaga icio cia mahoya no nyĩmbo cia mahoya nyĩmbo ũraigua yes nĩ ũrarikĩra kaũndũ ka Ngai ũguo icio nĩcio ndainaga SYMO waina kĩũndũ kĩu gĩkehera kĩũndũ kĩu gĩoka gĩthirĩte kĩũndũ kĩu gĩoka gĩthirĩte SYMO rĩu niĩ hagĩkinya handũ ngĩona rĩu haha niĩ nĩ ndĩteithie nona kanitha ĩrĩa ndĩrathiĩ ona ndahoerwo gũtirĩ ũndũ ũracenjia kanitha ĩrĩa twathiaga na mami rĩ nĩ ndoĩ harĩa yarĩ na kũrĩa Kasarani na kũrĩa twathomete kũndũ kũraihu mũno kwarĩ Saturday ngiuga rũciũ ndĩrathiĩ kanitha ĩyo ĩno SYMO ndoragia kũrĩkia rĩ kanitha ĩyo ĩtagwo Deep Faith Believer Church na nginya ũmũthĩ nĩyo thomaga SYMO ndakwĩra nona mũthenya ũcio Sunday ĩyo rĩrĩa ndakinyire kanitha-inĩ ndaingĩririe kũgũrũ kanitha-inĩ ĩyo kai ndaiguire ta he kĩndũ kĩauma ũroingĩra handũ ũkaigua kĩnyamũ gĩa kuuma o rĩmwe no rĩrĩa ndaiguire kĩndũ kĩanyingĩra ndĩ kũrĩa the first time rĩrĩa ndaiguire kĩndũ kĩanyingĩra ngĩona thiũrũra ngĩanjia kuona tũparticle tũnini no ũguo ndaiguire kĩndũ kĩanyingĩra tamenya SYMO ndaingĩririe kũgũrũ kanitha ĩyo ũguo nona ngĩigua kĩndũ kĩanyuma yani ngaigua ndĩ fresh kĩũndũ kĩho itauma nona ũrĩa nyuma ndĩnja tiguo ndaingĩra kanitha ĩyo rĩ reke ngwĩre ndienda icio nĩ kanitha iria rĩrĩ ũkoraga moingĩra rũcinĩ ũkoraga kuraumĩra thaa 9 thaa 10 yani ũrona maraumĩra thaa 10 na ndirenda tumĩre yani ndirenda gũikara kũu tondũ ndĩraigua wega SYMO ndirenda tumĩre
ngĩgĩikara ngiona rĩu nyĩmbo icio ndainaga rĩ nona rĩu tondũ nĩ service nĩ gũthiĩ na mbere nĩ megũcina rĩu ona harĩa itamenyaga rĩ harĩa ndarigagwo hahauga kwa atĩa nĩ ndauma na Gakuru nona na rũrĩa rĩngĩ ndaiguĩte rũkariganĩra rĩ nĩ ndaririkana nona rĩu ndathiĩ reke ngwĩre nyĩmbo icio ndainaga SYMO nona icio ndakwĩra ndainaga nginya buroti ingĩanjiri kũina heko he mũndũ ũkũhingũrĩire redio akahoria athikĩrĩrie ngĩina tondũ SYMO ndainaga wega nyĩmbo icio ndirĩ ndathoma kanitha wa Korino ndirĩ ndathoma kanitha wa agendi no nĩ hĩndĩ ndanja nona kiumia kĩa mbere SYMO ngĩthiĩ kiumia gĩa kerĩ kiumia gĩa gatatũ rĩ hena yuthi ndakorire kũu yuthi aya ndakorire kũu rĩ makĩnjĩra ithuĩ rĩ rĩu Sunday ya gatatũ tukiumĩra rĩ tondũ nĩ twanjia kwaria nao rĩ anake marĩ ho rĩ makĩnjĩra ithuĩ ona Saturday rĩ turaraga gũkũ ĩ tukĩhoya tugacoka tugathoma Sunday tugeka atĩa tukainũka kũigua ũguo ngiona ũguo nĩguo rĩu ndĩrenda andũ ena mahoya ũguo nĩguo ndĩrenda nona ndakwĩra nona kuma mũthenya ũcio ndarĩ kĩndũ form 1 nona kuma ndĩ form 1 wĩyo SYMO kuma ndĩ form 1 nginya ndĩkie form 4 tũthomeire warubaga ĩyo niĩ ndiumire ngomete mũciĩ ndiumire ngomete mũciĩ every Saturday every Saturday da make sure nĩ ndathiĩ kanitha nona kũrĩa kanitha rĩu kũrĩa mami athiaga kanitha ĩno ndĩrakwĩra ĩtagwo Deep Faith ĩno every Saturday da make sure nĩ ndĩrathiĩ kũ nĩ ndĩrathiĩ kanitha kũu SYMO nĩguo kũu reke ngwĩre ndakorire andũ moĩ kũhoya SYMO nona nake acio na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũragio nĩ maũndũ maya ndohorere SYMO ona nĩ nguona kĩ yani ndauma kanitha rĩ ndacoka nyũmba rĩ kĩguoya kĩrĩa no gĩkũgĩa gĩa kũigua ngunyĩrĩrĩ ta kwĩ mũndũ maũndũ mau no nguona nona no rĩu ndauma ndathiĩ kanitha kĩigua ndĩ fresh rĩu ngona kũu nĩkuo ndĩrenda yani kĩũndũ kĩu gĩa kanitha ĩyo ĩkangucĩrĩria nĩguo nĩrona in short kanitha ĩyo ngĩmĩenda SYMO tondũ menya niĩ ndaingĩra kanitha kũu nĩ ndĩraiganĩra no ndĩna gũkũ nja kwĩ maũndũ ndĩrona na rĩrĩa ndathiaga kanitha iria ingĩ rĩ maũndũ mau ona ndĩ kũu kanitha rĩ ona rĩngĩ ndakoragwo njikarĩte ũguo ndĩ kanitha-inĩ ĩyo ngarota ngĩgwa yani ndĩ rĩera-inĩ nĩ kũgwa ndĩragwa na ndĩrakinya mũico yani ũragwa na ndũrakinya mũico wĩ kanitha-inĩ wacũngĩrĩra ũguo ũkona ũkĩgwa ũthiĩte ndũrakinya mũico rĩu kanitha ĩno ndaingĩra rĩ ĩno ĩgĩtwo Deep Faith rĩ anake arĩa ndakorire kũu rĩ SYMO rĩ ũrĩ wathiĩ kũhoerwo nĩ mũndũ ũkaigua mũndũ mahoya marĩa arahoya nginya ciugo iria araruta kanua nĩ ciugo nditũ karigwo ta kwĩ mahoya mangĩ extra nona ũrĩa mũkũrinũ ahoyaga okorwo nĩ gũkũma ngoma ũkaigua irakũmwo na kĩũndũ kĩngĩ ũkaigua mũndũ aiga tũrũme ka ũthingu nĩ tuo araika kuma na hinya marĩ ũhoti na ihenya na mĩtũkĩ maũndũ ũtarĩ waigua mahande kona ciothe ciumaga huo yani anake arĩa ndakorire karigwo kumbe kwĩ mahoya ngauga mahoya maya rĩ nĩ Ngai ndangĩaga kũigua mahoya maya marahoya Ngai ndangĩaga arabu ihinda rĩa kũhoya mũhunjia akĩenja nona rĩu ihinda rĩkinya rĩa kũina tondũ kũu kũinagwo na ndarama rĩu mũhunjia akamba akahoera anabii tondũ kũu nĩ kwarĩ na anabii a gũthioma akahoera anabii aini arama nona ihinda rĩu ũrahoya ciugo iria aragweta ngauga ici nĩcio ndĩrenda nona yani ciugo ciho iragwetwo uma na kĩũndũ thĩinĩ waku gĩkauma ciugo ciho igwetagwo mahoya-inĩ ciĩna hinya we ciugo nginya ũngĩ dogo ciugo nditũ cia mahoya rĩu anake acio marĩ ũguo rĩu ndanyitana nao SYMO rĩ gũthiaga nao Saturday rĩ haha nĩho ndokire kuona nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũmaga yani maroho maya mabuate kumbe ngoma onake ndendaga andũ hivi ndendaga andũ mena iheo obviously ndendaga andũ hivi ũguo nĩguo ndokire kũmenya SYMO kumbe thĩinĩ wakwa kwĩ maũndũ kwĩ ũndũ ndĩnaguo ũrĩa ngoma yani ngoma nĩ ũndũ ũcio nĩ arenda ngorwo ndĩ mwena wake no ũndũ ũcio kana ũndũ ũcio ndarenda ũkinyanĩre thĩinĩ wakwa SYMO ndaingĩrire kanitha ũcio ndakora andũ maraina andũ no rwathiĩ kanitha maraina mathaa matatũ kanitha nona rĩu kanitha cia Korino ũguo ona maraina mathaa matatũ andũ matiranoga rĩu nĩ kanitha ihana ũguo SYMO na no nĩ ndarama kanitha ici maraina na keyboard na kĩ nĩ ndarama SYMO kanitha ũcio nĩguo ndathire SYMO nĩguo reke ngwĩre anake acio mahoyaga rĩu niĩ ngĩkĩana kamũtugo kau ga gũthia every Saturday SYMO ngĩkinya handũ ngĩkora ũrĩa ndakorire kũu wainaga rĩ tondũ naniĩ ndanjia kũina rĩ ĩno ĩrĩronire ndanjia kũina mũndũ ũcio
kanitha ucio wari na wi wendo muno akenyitirira akiona urenda kuina eno ndakinyire handu nginya agitiga kuinithagia akora no orainithia kigoco ku SYMO akora ndakinyire handu ngianjia kuinithia kigoco mathaa meri matatu nginya ucio akeherera uria ndakorire no reke ngwire SYMO ndakorire yuthi njega ona uguo andu mararia horo wa kanitha mukai waka kanitha gutire reke ngwire Ngai na kanitha ciake SYMO very true Ngai eno ni ndiekirwo deliverance ni mundu SYMO no ate no riu uroka no rura kwendera kuhe riu mundu angieheire advice ajire thie hana ugekwo deliverance urenda deliverance imagine ni guthie kanitha tu o guthie tu maroho makinjeherera niguo ni undu wa hinya uria wari ku bas hinya uria wari kigongona-ini kiu SYMO niguo watumire maroho nginya umuthi uyu ndakwira horo wa miaka igana SYMO ndire ndona ona kaundu ona kanini uguo niguo kanje kire SYMO niguo ngingira kanitha ucio SYMO nginya ukorwo wi delivered bas ngikirwo deliverance no mundu nie kuingira tu kanitha yo SYMO niguo undu wa mbere ndamenyire saitani atendaga uhinge ndakorire demo-ini SYMO niguo tondu na thaa ici turaria nawe nie demo-ini ni nyina ndina nyimbo cia kwa YouTube ni nyina nyimbo cia kigoco nicio nyinaga ona ngikora demo-ini o kanitha yo SYMO ri eno nie ndaigua andu ni mathio ma andu ni mekaga kanitha yo ni kiheo giakwa ya guthioma ndahingukiire kanitha yo wanyita SYMO oguo ni ndarora andu magithiomora ngarigwo uyu ri riu eno erario ri araigua atia eno SYMO ni ndingethia handu ngore andu magithioma njage kuigua niguo SYMO ndajirie gutaura thiomi de kanitha yo wira wa Ngai uria we matu-ini ni oi kanitha yo yani maundu maria njukite kuona ri ngona ni maundu maya ri nima ngoma ndendaga maundu maya njike atia ndimamenya ati me thiini wakwa nikiona thaa ici no wone ati mucerebu munene muini munene wigua devil worshipper wigua kinona tondu ngoma ni arenda mundu wina kaundu yani mundu wina iheo icio yani mundu wina kiheo ri niwe ngoma endaga nona mundu wina kiheo ngoma ni endaga muno kumugoithia riu nie baadaye ri maundu maria mothe ndageragira ri tondu kanitha so baadaye ni ndokire ngiaria na yuthi acio na ngimera maundu maria ndageragira ri muyuthi ndakorire mwega muno witagwo Kamau ndamuhire rugano ruu muthenya mwe twihingite twi kanitha-ini ri yani ndaugire ndimere maundu maria ndirageragera ndamera ino uguo noguo manjirire we maundu iheo iria wina cio thiini waku icio nicio cirendaga gwika atia kuninwo wanyita andu acio kumanagia na hau ngimenya kwihoera ngimenya gwikira maundu tondu reke ngwire SYMO uwe kwihoera nona kwihoera tamenya nawe thiini wa Kristo na njirere yagereire gutiri undu muru ungigukora tondu nie wira wa ngoro yakwa kuma hindi yo maundu macio mothe ndageragira nginya umuthi uyu gutiri kaundu na kamwe ndakona koguo nie ndina wira ati ni kuri kanitha na ni kuri ahunjia aria mahunjagia uhoro wa ma kwina kanitha iria cihunjagia uhoro wa ma yes kwina nyingi iria itarahunjia uhoro uria wa ma no guide nageria kwina kanitha iria ciama niguo ni riu ri wa mbere uguo uga ni wauga wega muno na undu uri ingienda kwira andu ni atiriri tondu tariu no wanjira no wathiaga kanitha ingi ukahoerwo no ugakora na maundu macio no maroka no marakora thiini wa makanitha maria mekuo ri ti mothe mahuthagira hinya wa Ngai ni maragweta Ngai no matihuthagira hinya na ukorwo ukigweta Ngai kana ukihunjia kana ugithoma Biblia ti kuga ati urahuthira hinya wa Ngai tondu ni ona ndaimono ciragwo citikitie cikainaina uguo no ukorwo wirahuthira mahinya maku urahuthira mahinya maku no riu mundu woka urabatara uteithio ri aikorwo urakihuthira mahinya maria mundu wena mo ri ni urona to kuhota kumaingata ndunguhota kumaingata undu ungi ungicemania na ndungata ya Ngai ina hinya wa Ngai ihwirwo ni hinya wa Ngai kana uthie kigongona-ini kina hinya wa Ngai ungithoma rukano rwa Jesu hindi ria guku thiri hindi ria cemanirie na mundu waturaga handu mbirira-ini etemangaga ndaimono citiamwetereire ati athia cingate ni kumuona ciamuonire ciamuona cikiambia gwika atia ndugoke gutwihia no anyita twitikirie tuingire ki ona ndaciariirie no guciara aciarire thimu igi atia he rugano rungi tuthomaga rwa mundu watuire miaka 34 waturaga handu uguo niguo na
endaga kuikia abataraga kuikia karia-inĩ tondu mũraika nĩ okaga kaujuga karia no rĩu ndahotaga gũthiĩ karia-inĩ karĩa hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire rĩ Jesu amwĩrire atĩa oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware ũguo rĩ daimono kana mahinya macio kana maroho macio the moment waingĩra handũ hena hinya wa Ngai matietagĩrĩra wĩingĩre nĩ kuma mageka atĩa kuma mauma magathiĩ tondũ nĩ maramenya haha nĩ tũgwĩka atĩa ona we thaa ici reke ngwĩre mũthuri ũgĩkorwo wĩna hinya wa Ngai thĩinĩ waku na Ngai agũtongoragia wĩikarage wĩna hinya wake ndũrĩbataraga atĩ kwĩhinga nĩguo kũme maũndũ mamwe nĩ maigua tu nĩ woka makamenya hau tutirabatara gũikara tondũ nĩ maraigua he presence yoka hena hinya ũngĩ woka ũngĩ to destroy no to distract na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kweheana rũgano rũu na njĩre andũ arĩa maratwĩrorera tondũ tarũ rũgano rũu waheana rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maragerera maũndũ ta macio nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ gũkũ ũkaigua mũndũ akĩnjĩra SYMO niĩ nĩ ngomagwo na niĩ ũtukũ SYMO niĩ nĩ njitagwo ũtukũ ũndũ ũrĩa ũrabatara nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩ connect na kĩgongona kĩega kĩna hinya wa Ngai na the moment weka ũguo maũndũ macio mothe no gũkweherera magũkweherera nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na nĩ thengio mũno mũno nĩ gũcia rũgano rũu rwaku na nĩ njũĩ ona no rũgũtuĩka rwa kũũmĩrĩria andũ aingĩ na nĩ ũru mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ wĩiguaga akiuga nĩ aragerera maũndũ mamwe angĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ ta macio rĩ kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ gũcenjia na gũcarenda ndũngĩkorwo atĩ nĩ ũragerera maũndũ ta macio na nĩ ũrathiĩ kwagana mwĩrũmwe na mahinya macio the moment wagana ũngĩthoma rũgano rũu rwa Jesu rĩ hĩndĩ ĩrĩa erire mwanake ũcio oye gĩbarĩ gĩake etware rĩ amwĩrire woe gĩbarĩ gĩaku wĩtware na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie nake tondũ nĩ athire thunagogi-inĩ Jesu amwĩrire ndũgacoke kwĩhia ndũkanae gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ maritũ kwĩ macio marehete atĩa maragũkorete ũguo rĩu nawe ũngĩthiĩ ũcokerere mawagano ũngĩkorwo nĩ maũndũ maritũ kwĩ marĩkũ kwĩ macio another thing ũndũ ũngĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ nĩ njugaga especially hĩndĩ ĩrĩa ũrathamĩra handũ kana hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra handũ nĩ wega kũhoyaga Ngai mũno agakũhe cover yake na agakũhe protection yake tondũ tarĩu we nĩ ũraigua mũrathamĩra mũciĩ fulani ũgakora nĩ waingĩrwo nĩ maũndũ mũciĩ ũcio nĩ thĩtogwo wakĩrĩ na maũndũ macio nĩ wega kũhoyaga Ngai agakũhe direction na agakũgitagĩra maũndũ-inĩ me mothe thengio mũno nĩ gũcia rũgano rũu nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩaku rĩa YouTube ũrĩa wĩtaga YouTube no ũtũhutĩrie rwĩmbo rwaku hanini no ũheane namba yaku ya thimũ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no mere ũrĩa wĩkaga hihi he mũndũ no ko hihi indo wendagia tũngĩgũra gũkũ tũcoke tũrĩkĩrĩrie niĩ thĩinĩ wa mĩtambo kũrĩa YouTube ndetaga PM Njogona PM Njogona nĩ rĩo rĩtwa rĩrĩa ndetaga kũrĩa YouTube na ndĩ-mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ nyinĩte nyĩmbo cia kũrĩa YouTube rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo mbiri kanisani na rwĩmbo rwĩtagwo hinya wa roho na rwĩmbo rwĩtagwo wĩtĩkio mũnene na nyĩmbo ingĩ nyingĩ wakinya kũu thĩinĩ wa YouTube o search PM Njogona eroreri SYMO K nĩ njũĩ nĩ mũgwĩkinyia kũu na mwakinya kũu ona niĩ mũ subscribe mũ like na nĩ ngũkena na Ngai nĩ ekũmwĩka wega nĩguo mahe namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0745 72 31 38 0745 72 31 38 nĩguo amen haya thengio mũno Ngai amũrathime mũreke tũrĩkĩrĩrie hau gũkorwo wĩna rũgano rwaku rwa kũ inspire andũ rwa gũshare rĩngĩ ũguo kwĩitũrũra tũkinyĩra na namba itũ ya thimũ nĩyo 0724333313 God bless you so much tumwendete mũno asanti yes karibuni sana nĩ twamũgeithia eroreri aitũ twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori ngwĩciria rĩu na nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha etiguo na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial etiguo tondũ barabara nĩ weno haha haha ona ndikwenda kwaria mũno mko karibu sana rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtio hinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ by the way haha nĩ thĩti harĩa twatangathire broti igĩthira no tukũ ũmwe rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie mko karibu sana tũtagwo SYMO K reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori mwĩroreri wa SYMO K TV na niĩ ndakũgeithia nĩ niĩ Kamori SYMO andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao
umuthi ndi mukenu muno SYMO tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambie thabari ya ciiko yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Director we karibu sana. Asante sana. Uri SYMO ri niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo otoguo Kamoriga teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamoriga andu aria othe na taito ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe SYMO niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita ha ngwiciria ni twendetie broti maita maingi muno nitiguo muno ni twendetie broti nyingi na ha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana uregua ngari ikihituka ni uracigwira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni thate na riu ino niyo bara ya gukingira ha mugunda-ini uguo ukomeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana SYMO riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa riaku rimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni nduragwira SYMO ni Kanani yake ya Kenya niguo actually na SYMO haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa Taito koguo town ino SYMO nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie na SYMO kundu guku ni uwi ni kuri thitima ni weria mai no haha mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea barabara ni weyo mathibitari mathukuru tauni gutiri services itari thiini wake kundu guku gacoka ngakwira ngiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino i haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo SYMO hakiri undu ngiri ungikorwo gietha hatiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno otoria Kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio ria tutinangitie oria turetia niguo karibuni sana eroreri aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndendaga ga broti haha ngiukira rucini rungingira Kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira SYMO ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwiciria he mundu ngiona video ino agikwo tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video ino ri nona ni magugichangamka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video ino hari ukumionera tukaria marigu na ni njui Kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu ria kambuni ringi rendia haha ri handu haha no twendie goro
na nĩ wega no tondu ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondu nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tutikamatindĩke mũno ĩtiguo na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu uthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tugakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku niguo ĩni mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna kamori wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene title nĩ gũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kwote map title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno mũgĩkenda gũka obici thiti kũrĩa Thĩka uga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke fedro ĩyo hau ya Shell eti harĩa gatito hau Shell hena building ĩtagwo MCO Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora obici tayari kũ no ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ namba cia thimũ ciĩ hau nĩ cirathiĩ hau guothe nĩ ũgũciona so asanteni sana director ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo amen ũndũ ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ niguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire rĩu haraima milioni 2 na ndwahota kũgũra koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno amen thank you mũno ona Ngai amũrathime mũno na mũthii na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mũmethagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyumu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria so rĩu mwĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha mũno ndĩmũtigĩre hau niĩ njĩtagwo SYMO na mũthii na mbere gũ subscribe na kwĩrorera asanteni sana